ndembere yaku na ndungata ici thai akorwo andũ ethĩ na ciana citũ thai twoya moko igũrũ ithuothe twoiga thai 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 ya Ngai rĩu nĩ ndoka o rĩngĩ niĩ guka wa Inooro na mbogo ya Gĩkũyũ arĩo mũthikĩrĩria wakwa ngũrehagĩra ũhoro nayo na nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nawe. Tareke ngwĩre nĩndĩratigire ndakwĩra atĩ ciũria nĩngũcokia hakuhĩ ciothe. Ta thikĩrĩria kĩũria kĩ haha no wona ndanoiga rĩtwa rĩake. Aroiga atĩrĩrĩ, guka aciari akwa nĩmakuire, nyũmba ĩrĩa maikaraga ĩ mburoti yakwa, nĩ niĩ mũnini no ĩmomorwo. Ũrenda ĩmomorwo nĩkĩ? Nĩgetha ũigue nĩyehera gwaku. Atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria, ta thikĩrĩria andũ aya ngwĩre, andũ aingĩ mũno nĩmekĩrire rũmena thĩinĩ wa mĩciĩ atĩ aciari marĩkia gũkua nyũmba ĩkamomorwo, ĩĩ nĩmahurũka nacio nyũmba ikambĩrĩria kũhurũkio. Andũ arĩa ũgĩ na haha nĩngwenda gũkwĩra piũ na ma, andũ arĩa ogĩ matiĩtĩkagĩra kuomora nyũmba ĩyo, kana ĩ kwao kana ĩ kwao. Gĩthaku kĩa nyũmba ya nyina wa mũndũ kĩrigagia na kĩhingata. Angĩkorwo nĩehotete tondũ hau mũrereirwo nĩ nyũkwa nĩ natharĩ, nĩ gĩtara na njĩra nguhĩ. Na gĩtara kanyoni kangĩambĩrĩria kũgĩa mathagu, wone nĩkambĩrĩria kwĩbarita na nĩkameria njoya, kambagĩrĩria kũmbũka. Kangĩũmbũka gathiĩ kombe handũ, kone mũtĩ ũcio nĩwagĩrĩire, kambĩrĩrie kwĩyakĩra gĩtara hau, nĩkarama. Andũ aingĩ arĩa marũagĩra tũnyũmba ta tũtũ nĩ arĩa meciria mao marona o hau, no mũndũ ũrona haraya nĩamenyaga ĩno nĩ natharĩ, na kwoguo njetereirwo ngĩe tũmathagu. Ndagĩa tũmathagu ingĩona hakũmba nĩngomba mũtĩ ũngĩ ndigĩre icio ingĩ nyoni mũtĩ ũyũ. Ndakũhe mũhano na nyoni. Tareke ngwĩre kaũndũ, nyũmba ĩyo ĩtuagwo icirĩro rĩanyu, harĩa mũrĩaragia ndeto cianyu cia mũciĩ, tigai kũmĩomora. Nyũmba ĩyo no ĩcokaga ĩgatuo nĩ ya mũirĩtu o wothe ũngĩhĩtania na mũrũme mahĩngĩcane. Tondũ niĩ ndĩ mwanake mwarĩ wa maitũ oka gwakwa, arorwo manyira nĩ mũka wakwa, mũka wakwa onage tarĩ mũrigo, tondũ mwarĩ wa maitũ nĩoka na twana hau. Gĩkũyũ ndarĩ mũkĩgu, nĩ kuoya kanyũmba kau gaikare hau, mũirĩtu ũngiuma na thome akaingĩria twana twake wakamũiria mũrũme amũgĩre. Wakiũria kana no wega yomorwo nĩkĩ? Niĩ ingiuga ti wega angĩkorwo nĩ mũraiguithania. Angĩkorwo mũtiraiguithania, mũciĩ ũcio nĩ wanyu na mũikare wĩ wanyu na mũikare na thayũ. Haya, kĩũria kĩu kĩngĩ kĩ haha, na nĩ wega tũthiĩ tũgĩcokagia ciũria icio wega, tondũ nĩndĩrakena nĩ ũndũ wa ũguo mũragia. Haha hena thayũ.
thayo guka angekorwo aciari matire hori no mama onao matire hori uguthie kuri u mundu ndagaga andu ao ciana icio matigite angiko no na muire turoria angekorwo aciari matire hori eni thayo guka ucio ni wanjiko kuma wangige ndina kiuria negukuria angekorwo aciari matire hori na mama matire hori ungithie kuri u ungithie kuri ariu anyukwa tondu mugumo wa guka ne ithare ricokaga thogu angirikia kuhuruka nyukwa tigwo ithenya nyukwa angirikia kuhuruka muru ariu anyukwa matigwo ithenya oguo ndukwaga gwa guthie hau ni ndakutaurira wega he kiuria kingi ki haha we muhoro awa wanyua jetagwo Mathenge kuma Karatina mwari wa nyina na muka wakwa ni Maramu muru wa nyina na muka kana ni ndu cokera kiuria kiu wega urie wega ningugucokeria mwikagia ni kwandika maundu ringi mundu ataramenya na ngwiciria ni hega haro guka my thinking was in case nipate pesa can I take the dowry kwa bibi cause haijui perekwa haijai perekwa eu mwanya andikira na shengi cio mureta shengi my thinking was ere kai hathi atia na niguo gikine ciuria ta ici mutigacoke kunyandikira ciuria giki ni kianene ha muno giki giothe ni kiuria kimwe kia mundu umwe jikagirira itunini haro guka wa Inoro majui tajeri wa kirimi ndi wa miaka 28 gwito turi ciana ithatu ndikoma gweta maritwa omwe mwanake witu ahikitie mwiretu Mokalenjin. After dating, they decided to do a church wedding, but my brother had no money for dowry. My mother went to a circle and took a loan and gave them the money so that they can plan for the rorashio, na wedding. Some few weeks before the wedding, we went to the bride's home to request them to allow us do the wedding and later tutapeleka rorashio after the wedding. The Kalenjin girl got pregnant and gave birth to a baby girl who was to be named after my mother. But my mother never named the child as expected. Later the girl diagnosed with cerebral palsy. Some few months after she was born, few months later wakakosana na wakaachana, kila mtu akaenda zake. What can we do so that the baby can be okay? In our family side ya baba yangu kuna ulemavu katika kila nyumba. A cousin of mine became blind in Form 2. Another one has issues and kusikia, wengine ako na shida ya miguu hawatembei. Ninaogopa kuoleka kwa sababu ya haya maneno ya familia. And also, my thinking was in case nipate pesa,
Can I take the dowry kwa bibi cause haijaipelekwa kaidere hero. Nĩ mwanjarĩria gĩthũngũ kĩingĩ mũno mwathani nĩngũtoria. Ngĩtaũkwo nĩ ũndũ ũcio ndaigua atĩ mũirĩtu agĩthiĩ akĩhikia mwanake agĩthiĩ akĩhikia mũirĩtu Mũkalenjini. Mona ndĩ arĩkia kũmũhikia maitũ tondũ ndarĩ na kĩndũ agĩthiĩ agĩkomba sako mbeca nĩgetha mone mbeca cia gũthiĩ gũtwara kwa mũirĩtu ũyũ kũrĩa Kalenjini, na nĩgetha metĩkĩrio rũracio, na nĩgetha macoke oroho maheo ũhiki, meke ũhiki kanitha-inĩ. No kwa mũtino rĩ, mũirĩtu nĩ arĩ na ihu agĩgĩciara kairĩtu. Aciara kairĩtu hakĩgĩa ngarari, gakĩgĩa na cerebral palsy. Rĩu rĩ, kĩũria gĩkĩ kĩna thĩna hanini. What can we do so that the baby can be okay? Tũngĩka atĩa kana gaka kagĩrĩre? No ũyũ ũroria kĩũria nĩ aracoka koiga kwao, makazini mao nĩ marĩ ulemavu. Rĩu akoria tũngĩka atĩa, tondũ na nĩ arecirĩtie gũcaria mbia akombe nĩgetha athiĩ agatware rũracio. Ndĩmwĩraga kaingĩ kĩũndũ kĩngĩrĩkia kuoneka kwanyu, cokai magomano-inĩ ma njĩra na mwĩyũrie kĩũria, ũndũ ũyũ woimire ha? Nĩ ndakena nĩ kũmenya ũndũ ũyũ nĩ umĩte thĩinĩ wa mwena wa gwa cũcũ kwa mama. Nĩkuo ũndũ ũcio rĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩonekire kũrĩ ciana cia mama na ciana cia tata nĩgetha iciaragwo ciĩ walemavu? Nĩkĩ kĩonekire? Kĩũthũngũ na gĩthomo kĩingĩ gĩa gĩthũngũ kĩingĩ tũkuga nĩ inheritance, nĩ kũgaya. No nĩ ndĩmũragia kĩũria gĩkĩ Ngai mwekĩte Ngai nĩgetha amũigĩre kabati, agacoka akaruta akagũtha ũmwe, akagũtha ũcio ũngĩ, akagũtha ũcio ũngĩ na akagũtha ũcio ũngĩ. Ndĩmũragia nĩkĩ gwekĩte? Kĩu nĩkĩo mũrabatara kũrĩmĩra, nĩkĩ gwekĩte? Cũcũ rĩ, tondũ honania nĩ gwa cũcũ, gwa cũcũ nĩkuo kwoima ndeto ĩno. Kaĩ cũcũ atarĩ mũgũre? Kaĩ kwanugunirwo gwa cũcũ? Kaĩ kwerirwo nawe ndũkarĩra maciara ma nda yaku na ndũkona thayũ kuma we nginya rũciaro rũrĩa ruothe rũgaciarwo rumĩte nda yaku? Matikona thayũ. Nĩ wĩyũragia kĩũria, nĩ ngũmwĩra mũrutie gwa cũguo. Tambai mũthiĩ mũrutie gwa cũguo, mũrie ciũria gwa cũcũ. Kwa cũcũ mũrie atĩrĩrĩ, cũcũ arĩ mũgũre? Cũcũ nĩkĩ gĩatigĩrĩirwo ndigĩrĩri ici ciatũra itũthĩnagia, ici cirenda gũtũrĩa itũnine rĩ? Kaĩ kwĩ ndigĩrĩri? Ona gũtuĩka nĩ gũkĩrĩ aciari amwe makĩrĩ ũhinga. Mwerwo nĩ kũrĩ, mwĩtĩkĩre kũnyitana inyuothe. Kaihwa na gacũkũrũ, ũcũkũrũkũ na ũcũkũ. Kaihwa, gacũkũrũ, ũcũkũrũkũ na ũcũkũ. Mũnyitane mũthiĩ mũtware kĩu kĩngĩkorwo na thĩna. Nake Ngai nĩ akamũrathima na nĩ mũkona change ya maũndũ maya mothe. Nĩ ngwenda kuga, tareke nyambe ngwe karũgano kanini. Gwathire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe rĩ, njũĩ ikĩiyũra. Mbura yarĩ nene ti ta Elnino. Ĩkiura, njũĩ ikĩiyũra igĩtherera ciothe. Ciaiyũra rĩ, thamaki ikĩambĩrĩria kũrũga.
nena igoro ne gucoka thi nena igoro ne gucoka thi nena igoro ne gucoka thi no gikeno gia thamaki githe ti mai ndogo ri ciemete igoro ri ikiuga atiri he cithamaki mana iguthira ire igoro ikerubania gacoka mainde na thiinie ningi gacoka na thiinie nyogo ikiuga hapana nituhonokie thamaki ikiuga nituguthambira igithambira ikanyita thamaki igaikia mwena igaikia rutere thi nyumu thamaki nayo ekarugaruga igakira no gucieranire atiriri ni wona ni twahonokia thamaki icio muno thamaki icio ciuma cia guthirira rui ciguthereretio ni mai ciguthereretio muno kiugo ni atiriri thamaki ciakuire ciothe gikeno gia thamaki ni mai we gikeno giaku na thayo ni Ngai gikeno giaku na thayo ni unduire waku gikeno giaku na thayo ni mucii waku wage kunyamara tondu thayo na ũgima wa mwĩrĩ na gĩkeno ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene Ngai ahete mũndũ tiga kũhenio weherere ũndũire waku we ũrerwo ũrarutwo ũndũire-inĩ waku ũhane thamaki icio ciarutagwo nĩ nũgũ rũĩ ndikĩrĩ mũndũ ndatema ona ngũkunyaga kaiho itinaĩ njigue mwanĩrie inyuĩ tacokai magomano-inĩ ma njĩra tigai ũndũ ici mwĩnacio andũ aitũ tigai maũndũ ma mwĩnamo nyũmba itũ cokai ũndũire-inĩ na wĩtĩkie Ngai na ndũrerwo ndũkahonoke ũhonokio na wa Ngai ithe witũ no honokio mũndũ ũrĩ ũhonokio na ndangĩhonokia mũndũ ũngĩ ũcio honokio nĩ fake Jesu akũheire ũhonokio nigetha nawe ũngĩona mũndũ wĩna gathĩna ũmũhonokie amenye Ngai yani tarĩu ndagĩkũhonokia kĩũria-inĩ kĩu na ũmenye Ngai na ũikare Ngai-inĩ na ndũkakweherio nĩ mũndũ Ngai-inĩ na ndũkeherio nĩ mũndũ Jesu-inĩ we menyerera mũno ũngĩkweheria kũrĩ Jesu akweheria kũrĩ Ngai akweheria ũndũire-inĩ nĩ thũ ya mũtũrĩre waku no tũthiĩte namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 912 412 Guka Wainoro mbogo ya Gĩkũyũ by Guka Wainoro tathikĩrĩria kĩũria kĩngĩ haha gĩkĩ nakĩo nĩ kĩagera ngero kĩrorio atĩrĩrĩ Guka wa werũ wĩ mwega ngũcokerie njuge ndĩ mwega niĩ ndĩ na thayũ mami nĩ akuire na nĩ mathũkũmĩte na baba makagĩa tũindo no rĩrĩ mami akuire agĩtiga baba na ithuĩ baba rĩ nĩ agĩtũrerire na baba nĩ ahikanirie akĩhikia mũtumia ũngĩ na rĩu rĩ mũtumia ũcio rĩ nĩwe ũtwaraga indo cia nĩwe ũtawaraga indo cia maitũ ona makomaga nyũmba ya mami ona indo ciothe cia mami nĩcio mahũthagĩra ona ũrĩrĩ wa mami rĩ ũrĩa makomaga na baba rĩ nĩguo makomagĩra rĩu rĩ baba nĩ erĩgĩte kũhũrwo na ndamenyire akĩhũrwo no tũiguaga agĩtwĩra atĩ etirwo na rĩtwa akĩũrio atĩrĩ kũgĩ nĩ ndamũgweta ũgũtũũra ũnyariraga nginya rĩ ũnjagĩire gĩtĩo nĩkĩ o hau akĩgũthwo na mwatũro agĩũkĩrĩria mũtumia ũcio nake mũtumia ũcio agĩkĩrwo tĩri
mwĩrĩ wake wa hitho kĩu kĩarĩ yoro wa ande mwĩraga ngoma itirĩ itherũ inyuĩ rakai na ngoma biũ na ngoma nĩ maroho ma andũ aitũ na ti njũru ngoma kĩrĩ maroho ma andũ aitũ ta reke ngũrie ona niĩ hau ndakiona nĩ ũraga gĩtĩo mũtumia nĩkĩ mũtumia nĩ arĩ kĩgongona gĩake thĩinĩ wa nyũmba o yothe ĩ mũndũ mũka nĩ ĩrĩ kĩgongona kĩa mũtumia ũrĩrĩ nĩ kĩgongona gĩake na twambe tũrutie haha nyũmba nĩ ya mũtumia gĩthaku nĩ kĩa mũtumia mbarĩ nĩ ya mũndũ mũrũme mũhĩrĩgano wa mũndũ mũrũme nyũmba rĩ yetwo ya mũtumia nĩkĩ tondũ nĩyo kĩgongona gĩake na kĩgongona gĩkĩ gĩake nĩkĩo aciaragĩra twana na kĩgongona gĩkĩ gĩake nĩekaga igongona o ũrĩrĩ-inĩ ũcio ũrenda kũnjĩra nĩ arĩcererwo nĩ ageni arĩa mamaceragĩra athĩnje arare thĩ tondũ nĩ arathĩnjire ndekũrarwo kĩgongona kĩu gĩake kĩorĩrĩ aciararĩ kaĩ gĩko kĩa maciarĩrwo akarehe kũ to kĩgongona kĩu gĩake kĩorĩrĩ na nĩho njugaga atĩrĩrĩ na ndiũka nĩ mũnyitaga inyuĩ angĩkorwo nĩ ũrĩ mwarĩgua ciare kana akarehe gwaku na acoke rĩngĩ athiĩ atige kana kau na mwĩna mũrũme guo rĩrĩ mũtibatiĩ gũkomia kana kau rũgito harĩa nyina akomagio tondũ nĩ mwatukanĩria mwana ũcio kĩgongona. Come on reke inyuĩ nĩ mwamũtukanĩria kĩgongona kĩa nyina ciatukana na kĩa mwana tondũ nyina akomagio ro haha rũgito nawe kana ka mũirĩtu ũyũ kana mwanake ũyũ wakoya wakarehe o haha ningĩ rũgito harĩa ithe kana nyina akomaga ndũrona nĩ ũratukanĩria mwana ũcio ndareke tũkiume hau rĩu ningĩ mũtumia kana mũthuri nĩ ahurũka arĩkia kũhurũka niĩ ndimenyaga thuti ĩno ĩmũkinyaga handũ aitũ nĩ wega gũkiritithagia ithuti kagĩo woya mũndũrũme wamũrehe kana woya mũndũ mũkana kũu wamũrehe kĩgongona-inĩ kĩa mũkago na ndũngĩconoka iwe mũndũ mũkũu ndũngĩconoka ũkĩingĩra nyũmba ĩkuĩrĩirwo nĩ mũndũ mũka na akomaga gĩtanda kĩu nawe wakoma gĩtanda-inĩ kĩu ndũngĩmaka haya nĩ mũthũkire warĩkia gũkoma gĩtanda-inĩ kĩu na nĩho ndakwĩra ngwĩre wega na gĩkũyũ gĩkaru ndonagĩra kahinda ka mweri gĩtanda kĩu toho mekagĩra igongona na mũrũme gĩtanda kĩu na nĩ ũkĩũĩ gũtirĩ gĩthĩnjĩro kĩagaga thakame ona rĩo kanini cokia gũka kwĩre harĩa hau na wĩkomithie hau wewe kamũtangĩthiĩ kũraya mwehere kũu kana ũmwĩre agwakĩre handũ no tiga gũtukania ciana ciaku na ũgatukania ciana cioyũ mũraritia ciana nĩkĩ mũraciĩkĩra ng'ũki nĩkĩ mũraciĩkĩra ndirũ nĩkĩ mũraciĩkĩra mĩtino nĩkĩ na mũtiramaka ndũbatiĩ ona haigana ũguo gũkoma gĩtanda kĩa mũndũ mũka ũngĩ kana e muoyo kana nĩ mũkuũ kana arathire gĩcagi kĩmũndũ gĩkĩ kĩona kanya kĩona gĩkũrehe hau ndũgetĩkĩre mwĩre tũtigũkoma gĩtanda kĩa mũkaguo tiga kũnina ciana ciaku mũtumia ũyũ tiga gũciroga kũu nĩ kũroga ciana na wĩ mũrogi hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ nĩ twakĩigua haha reke
Reure no akeiguira ne akorwo aguthwo na mwaturo kari kiareka areka oguo rari ero igwa igerero mwaturo kanuru na kimwaturo acoka ori atiri kogi ujageire gitio niki niki giatuma muri oguo kareke ngure kaundu hende ciothe andu ni mararigitwo muno haria kabere tiga no kirira njukite ngiheanaga na gikaheanwo nginya ni angi atiriri newega ungiheo kiri uraheo rio kiririirie tiga muchene wa kanua hi ndio kandukaniria hi uria ngoiguaga ni ndingienda ngana kuigua na mundu rumiongi uria ngoiguaga ndingienda ngana kuigua na mundu mukongi ugithie kuhuruka kana gukua ri ni ukamwira makaro ndathie gukua ri uria ndakwirite ndukana komwona ene mundu rumiongi ri ndagwitekeria riu ni ukamwira we ithakaro uria ndakwirite ndukana kome na mundu mukongi ri riu gikome ndathie gukua otire akahuruka na miario iyo na hindi iyo mweranire oguo ri ugicoka ugikindira mugithithinanira ugituika muma andu manyithanetie miuma muno guku na nginya ne ndumia ciene oigu agikirwo riu ri murume guo ri ciathererire we tiga kunyuithia andu muma tiga kunyuithia mundu muma riu nikio akihurirwo na mwaturo ni undu wa mihitwa iria mehitaniire nikio nakio woeirwo tiri ugikumbwo kuria mborokero pu eni meagire bata na meagire kiene ninde kiuga kaundu kau na ngetikira andu aitu korwo no metikire tigai mawaganu ngai ni athuire waganu riu ri mangikienda gukihurira thimu ni mekuhura thimu ino 0723 912 412 na hau niho njugagira hukuro ebata muno na hindi ino urahukura wite uyu urenda ingire nyumba wambe omwakire kanyumba gake akono enda kumuhikia tinjaro ramurira wamwakira kanyumba omwetire hukuro onake akaria hukuro hau ari muthuri nindoigire ni mburi iriku ari mutumia nindoigire ni mburi iriku eri nindoigire ni mburi iriku mwarikia kuria riu macoke muthenya ucio haya gutire na thina ngwiciria namba yakwa ya thimu 0723 912 412 kana 912 412 na ngwiciria kana ngohengerekano engi imwe eguo renda oi tigai kumakagio ni maundu ona ngikuru ni uri ndugu atia na mukaguo muthuri akoguo muthuri ni magura ng'ombe na mari ndugu muno na mutumia wake na maikaraga tondu mari ahonoku makarutanira uira na andu acio ni mari na kigui kinene muno German Shepherd na hindi ino maikarite nyumba ni maikaraga na gikeno kinene muno no ni mari anagira njaro hindi mweri ona igwa mari ahonoku hindi mweri ng'ombe yao ni yakuire yarekia gukua ri muthuri makirana na mutumia haleluya riu no amenya ng'ombe no itu ni rakuire na toria turamiendete na iria rirari riega ona nyama ngwiciria no njega na ni undu ucio reke turie ng'ombe no muthuri akira mutumia we ti wega ya gukorwo yoragwo ni murimu tukue
akimwira ehe nituri akimwira ko ni tukumiria tugutinia gicunguruma twambe kiero kimwe tunengere ngui wona twamithondekera wega yari tumenye nyama ni njega magithondekera ngui nyama ngui ekiria ngui ndiakuire rucio ri makirana nona ngui ni raire na ngui ni njega nitumetineria gicunguruma kingi ngui ekiria hwaini makirana riu na ithui ni turie ni thiko ya keri gicunguruma magitinangia wega gakirugwo burai makiria makihuna rucio kiroko ri ngui ri kahe ka murwe gakiona ngui yao egwete mukira wa barabara kahe gitengera gakira shosho ngothia thukuru ndakora ngui iria itu haria barabara oi mana ni nguo ani mararire kanyama makira na mwari wa ithe witu kuria gutigathie mundu gutitikanetie ni wega tumburanire tuthie turi atheru. Haleluya. Mutumia akiambiriria mwari wa ithe witu nonaga pastor ngania ucio ni murata wakwa tuturite twi ndugu ndekera nigetha tuthie matuini to no tugukua tangu itonege kuire nake agicokia ogwe wonaga kamwana gakwaya keho kau gakoragwo ge kamwana gakwa Bwana sifiwe sana ndekera nake muthuri akiuga mutumia uria wonaga weho tongoragia ucio ni murata wakwa tuturite ndugu thiko nyingi Bwana sifiwe sana ndekera agicoka akimwira ona hetuirio tutwiho tutatu na kanyumba keho kena haha thiaga Bwana sifiwe sana ndekera orere marutanire wira uria mundu agiuka gwoka mundu akiringa hodi kuo hendio mararuta wira nginya ni manereire akirwo karibu na matiratigithiria magithio na mbere akimero na nie njetekeria Bwana sifiwe sana niona nie kiroko ni moye ngari iria yakwa V8 ne ndungu maguru nie nguthiaga wira ngui iria yanyu yoke tengereire ngari yaguthwo ne kuguru yagwa hau mukira wa barabara na ngui iyo yakua ndoka kumwira ona nie mundekere makiamba makirora na makiurania riu ndeto icio ciothe twaheana ri ni wega ni tuhonoke ringi andu acio mahonokire andu acio meranire reke tuhonoke wega tutikorwo turi ahonoku wega uguo nawe ndirenda gukwira kiugo kimwe tigana na maundu na iundu ikara Ngai-ini wi muthingu nake Ngai ni ari kurugagirira hamwe na macio manini na maingi muno ndakwira Ngai akurathime akuonekere akuhe hinya aguturie na murie ciuria tondu ici tingithira ni nyingi no ngatwarana nacio hindi wengi na Ngai amurathime amuonekere amuiguire tha amuturie na riu ningi amuhe gikeno thayu na ũgima wa mwĩrĩ na muririe mbura ya kirathimo na etari ya kindu gigwitwo kiboboto ona kana muiyuro munene kana mbura ya kigwa na miti kana ya kihuukanio atuhe mbura ya thayo nake Ngai ithe witu aroturia ngumo na ugoci na hamwe na macio manini ndarikia na kuga thai thathaia Ngai thai wanda kuhurira thimu ni 0723 912 412 no ni umuria wanyu ukawainoro mbugu ya Gikuyu niyo chano yakwa. Thank you muno. Asante.